Tuko kumwena wa Naikuru neno nĩ njĩra njigwe twĩno haha Priscilla wa Imani ni ndeke ahũre kĩrĩa mũmenyaga nakĩo Priscilla wa Imani ndĩ thĩinĩ wa njĩra njigwe TV na nĩ twa rĩu nĩ rĩega njĩra njigwe njĩra njigwe kũhana atĩ ũmũthĩ gũkũ Naikuru nĩ ndĩ na ũru tũkarehe kĩ gũkũ tukarehe irio umuthi andu ni makuinuka na mutu umuthi andu ni makuinuka na maguta umuthi andu ni makuinuka makinditwo njuire umuthi andu ni marainuka mekitwo massage umuthi andu ni makuinuka mundu ukuingirite guku atari wira arakiinuka wira kuhitukira platform ya Dama Mobile Spares na gicokie ngatho muno kwi Dama Mobile Spares Priscilla ha ni achacisha na itwero ni Dama Mobile Spares no turehete guku na tukakena andu ni makuria safasi kuma kwa Raha Premium safasi andu marie safasi kavagara thengio muno tukagikena muno ni twakena muno kwaria nawe thengio na ni ndacokia ngatho na njuge atiriri ndire ndi wika ndina tiktokers akuma guku Naikuru na hena mutumia umwe wa kuma kundu gugwitwo Nyahururu okoka haha etagwo Madam by the way nao aya aguku Naikuru twina Pinches na twina ucioge twina Njuguna na njuge atiriri reke inde mwire thiini wa mitandao tutire hau kupembelezana tikuhituka tugithaka tithako twinario twi wira tariu ungitwa kurora nie Priscilla wa Imani ndutaga wira kwa Dama Mobile Spares na ndire kuu gweka minyonyo nie ndutaga wira na ni ndihagwo muico wa mweri sawa koguo njere bloggers atiriri inyuĩ mwe kũu mũratinda mũgĩka content creation ya irumi tigai maũndũ maingĩ ukai mcheze kivyenu ũyũ umire Laikipia kũndũ gwĩtagwo Mũthengera etagwo Madam by the way gũtirĩ maũndũ maingĩ atinda taniarie by the way ungiona mutumia ethamba guo ndĩ rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Madam by the way na nyumite itura ria Laikipia mwena wa Nyahururu taugo ria ugaga njugaga nie njugaga ungiona mutumia ethamba guo ndithambite ahaica ngari uguo wahaica by the way ehaka podi uguo wehakire by the way aikuruka guku Shabab ground by the way akire kwa Dama Mobile Spares tokire twirorere andu makihona mainuke mahonete by the way na ithure tukoinuka turi akenu akire kuo turi tukagena muno thank you muno haya kuna huyu naye anajulikana kama Pinches the cutest dude guy haya huyo kijana anakulianga sura hebu imagine sura na wewe uko hapo kazi yako ni kushinda ukituambia Priscilla uko sijui na tumbo inakaje Priscilla umenona wewe kaa tu hapo sisi tunakulia sura wengine wanakulia matumbo kubwa wengine wewe ukisikia hata unaweza wika ndio trend sawa ni wewe utachagua ona huyo anakulia sura Pinches na ninampenda sana bonga nao hi ndetaga Pinches.Peter TikTok no Peter ni ya sheng area PITAH no Pinches ni ya kawaida no mundi follow TikTok na mundi support they go appreciate wazi ndwakena muno Naikuru wamera meke atia Naikuru mama hewera investors ya Naikuru muhecia na isi wera mumahe wera tiga igutinda mukigira content creators ya kuma counties inge na goko Naikuru kwina ciana ciha aya no mate aya andu no marute wera uga wetagwo atia najita Majesty no renda atia TikTok jitagwo Majesty Njuguna nimesomea nursing and I'm a Nakuru TikToker. Yes. Yeah. Nakuru TikToker. Pinches kuna kitu kingine unaongeza? Mimi nasema ndimakuwa na duhara go Moraine Annex. Moraine area main ya Annex. Ogu mun support na andu metume. Nduke huthio guo ore no hana. Witume. Ifio. Naikuru kuhana atia ni kwega kana ni kuhoroka ni kuhiu. Reke tuge no kugeria. Ngoria kiuria. Moi wa Kibakire twaria kiria githungu etagwo atia? Priscilla, Moi wa Kibakire twaria githungu etagwo atia? Maiko. Atia. Haiya. Niki urenda guthumbura. Twira tuigue. Nie njowe ni Mwai wa Kibaki. Uguo tu. Na Mwai Kibaki, Mwai wa Kibaki. Okay. Madam by the way, Mwai wa Kibaki rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ nĩ rĩrĩkũ? Kusema ukweli mimi namjua kama Kibaki. Haya rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ nĩ ngũmwĩra. Reke ngwĩre nona mũndũ ũrĩa ũngĩcokia ciũria icio wega
ndikani urona mutumia tha ici urage trend gwitå Nyahururu mutumia wiho na nä araria muno mutumia ucio ri ngwiciria niwe ugatucokeria kiuria kiu rucio no ni njui Kibaki ri etagwo Maiko etagwo Emilio Emilio Mwai wa Kibaki ithuire ona ngorwo tuciarĩirwo Nyĩrĩ ri turi ona kawana ga muthemba ti kwenda gwitå nä twariganĩirwo nacio mbuku rä tå tinakä wega ona gå tuä ka Emilio rä tirä twa rä a gå kä riganä ra na må ke gwitå Nyahururu mwä onere må tumia å cio å ratrend kä rä u ä å kai twakena må no kä rä ero rimerorere njä ra njigue å kai mwä rorere rä rä njä ra njigue na nimefurahishwa na hiyo jina njä ra njigue nä twaigua atä president witå former president Mwai wa Kibaki etagwo Emilio ndiroe no nä ndamenya nä wa njä ra ndaigua sasa ä no nä njä ra njigue tå rä o hamwe